Muthenya wa Kiumia, Gachagua anyitanĩire na etĩkia kanitha wa PCEA Kirarapon Ngong kaunti ya Kajiado magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata, akiugia na kĩeha nĩ kuona atongoria amwe makĩingĩrĩra kanitha nĩ kwaria ma, na akauga harĩ bata kanitha ũrekwo wario ũtegũthorio, kuona nĩguo oĩ maũndũ marĩa mũingĩ ũragerera hamwe na mabata maguo. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Kanisa ilisema ya kwamba hii serikali ni God ordained, wao walinyamaza, lakini sasa hivi wanapiga kelele maanake hawataki kukosolewa. Serikali iache kuona kama kanisa inaingilia siasa. Kanisa ni sauti ya Mungu, kanisa ni sauti ya Wakenya. Hii serikali iliundwa kwa msingi wa kanisa. Na tungetaka tu iteke masikio, ikisikia kanisa ikisema jambo, sikiza kabla kukosoa. Gachagua ũrĩa ũmagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩria arĩa mamũnyitaga mbaru, rĩu arenda ahunjia magitĩrwo mbũkĩrĩra cia ateti, akĩũria macibũ matikahũthĩrwo gũthoga kanitha matũũra-inĩ. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya Samuel. Atongoria arĩa mauma na Gachagua maugĩte nĩ ũhoro wa ũrĩa makanitha marauga atĩ mũingĩ ndũrarigitwo rungu rwa mũbango wa SHA, na no kũherithĩka ũraherithĩka wathiĩ gwetha motungata, makiuga SHA ndĩraruta wĩra. Nasikia uchungu sana nikiwa mama ya kwamba tunaenda hospitali tunapata mpangilio huu mpya wa SHA na SHIF unatuchanganya. Na hatujui mahali pesa ya NHIF ambaye ilikuwa imelipwa na wananchi na watu wa Kenya mahali ilienda. Gachagua na atongoria arĩa mekũmũmagarĩtie nĩ monekete magĩthiĩ na mbere na kũhũra thirikari, rĩkĩra marauga nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ, rĩu makĩenda ĩtĩkĩre kũigua makaya mao nĩ marutĩre wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Nduta wa Buthia.